Etĩkia a kanitha wa Catholic ũmũthĩ nĩguo manjĩrĩirie rũgendo rwa thikũ 40 rwa mahoya, kwĩhata irio na ikeno na gũkirĩrĩria gũtugana na gwĩka ciĩko cia tha. Ta ũrĩa Father Peter Ken wa kanitha wa Rironi aratarĩria, o mwaka kanitha nĩ ĩheanaga muoroto ũrĩa yendaga akristiano mecũranie, gũkũ baba mũtheru agĩtũma ndũmĩrĩri yake kũrĩ etĩkia thĩ yothe ihinda-inĩ rĩrĩ. Baba mũtheru na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ aratũhoya mũno makĩria tũhoere thayũ, na tukihora thayũ turikane mabũrũri marĩa mararũa, mĩciĩ ĩrĩa ĩna thĩna, ona mabũrũri maingĩ mataraiguithania. Father Josephat Njenga kuma parish ya Kiambu St Peter St Paul akiuga mwaka ũyũ akristiano nĩ mekũnyitanĩra hamwe magongona-inĩ mothe thutha wa bũrũri kũhingũrwo na mamwe ma mawatho ma COVID-19 kũregerio, nigetha tuthondeke mĩcirĩrie itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ megiĩ thayũ, megiĩ waragania, megiĩ kũgitĩra maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, the environment. Nũrarikana kahinda-inĩ gaka tũrorete thĩinĩ wa ithurano, na ihinda-inĩ rĩrĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ihinda rĩa ithurano, na koguo ona tũkĩnyerekagia nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri witũ, na mũno makĩria ihinda rĩrĩ nĩtũragia kristiano aitũ gwĩtĩkĩra kwĩnyihia na gũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai. Oho akiuga nĩ ihinda rĩrĩa etĩkia makoragwo makĩyuma na gũtungatĩra arĩa matarĩ hinya, akiuga gatoro ga thikũ ici 40 nĩ gũkũngũĩra ikua na iriũka rĩa Mwathani, na o ta mũthenya wa Kiumia ũmũthĩ etĩkia makĩroka gũthiĩ kanitha gũkũngũĩra igongona rĩa mitha na kũhakwo mũhu. Wĩnyerekia nĩ thikũ iria 40 iria Kristo akorwo akĩgerio kũrĩa, na nĩgetha ĩkarĩkĩrĩria na ũrĩa ningĩ acokire agĩkua na akĩriũka, na nĩyo Pasaka, rĩrĩa ningĩ ona kanitha nayo yacokire ningĩ na ĩgĩcoka ningĩ kĩambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.